wega ithe witũ wa matu-inĩ tondũ we wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku. Ngai tha ciaku nĩ itũũraga tene na tene, mawĩko maku nĩ marĩa matarĩ hingo mangĩagwo. Tũkanĩte kĩũngano-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũtũhete muoyo, nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, na ũgatũhe thayũ, na ũgatũhe gĩkeno, na ũgacoka ũgatũhe mweke wa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Gũtirĩ mũndũ o na ũmwe witũ Mwathani wagĩrĩire kũrũgama mbere ya Ngai kũiga thonda ciaku. Nĩkĩo twahoya kũiguĩrwo tha na nĩgetha Ngai tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria Ngai ũhoro wa gũtonyia andũ aku thĩinĩ wa rũũru rwa Kristo, twakũhoya Ngai nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka, ũtũrathime na ũtũnyitĩrĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Mũriũ.
tha ciaku itangĩgereka, na ũmathambie na ũmatherie na hinya wa Roho Mũtheru, nĩgetha mahonokio kũrĩ marakara maku na matuĩke andũ a thabina ya kanitha wa Kristo kũna. Ningĩ maikarage marũmĩte makwĩhokete na matũũre nenda-inĩ, mahĩtũke ndigũ cia thĩ ĩno ĩthĩnanagia, nĩgetha o thutha magakinya bũrũri wa muoyo ũrĩa ũtagathira, na magathamakaga hamwe nawe tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
na atũmwo arĩa angĩ atĩrĩ, andũ aya a ndũgũ tũgwĩka atĩa? Amacokeirie amere atĩrĩ, erai mũbatithio nĩ ũndũ wa kwehererio mehia manyu o mũndũ wanyu, na nĩ mũkaheo Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ-rĩ, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu, ona gĩa ciana cianyu, ona kĩa andũ arĩa mekũraga, arĩa othe Mwathani Ngai witũ agetĩkĩra mwĩta. Ona akĩmataara na mohoro mangĩ maingĩ, akĩmera, mwĩhonokiei kũrĩ rũciaro rũrũ rũgomu, nĩ gũkorwo o ta ũrĩa mũtũmwo oro ũcio ekuga, na handũ hangĩ, ona kũbatithio na kũrĩrwo gũtũhonokagia rĩu nĩ ũndũ wa kũriũka gwa Kristo Jesũ, na tondũ wa gũte maũndũ marĩa matarĩ matheru ma mĩĩrĩ itũ, no makĩria nĩ kũrũmĩrĩra Ngai na ngoro citũ imwĩhokete. Nĩ ũndũ ũcio tigai kũgĩa na mathakania, no ĩtĩkiai atĩ nĩmũgwĩtĩkĩra oro ũguo na wega wake. Andũ aya me haha maherete na moka kũrĩ we mamwĩhokete atĩ nĩegwĩtĩkĩra kũmohera mehia mao, na ningĩ amahe Roho Mũtheru, ona ningĩ atĩ amahe kĩrathimo kĩa muoyo wa tene na tene, na agatũma mahonokio, na agatũma makagaĩrwo ũthamaki wake ũtagathira. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũmenyete o ta ũrĩa Ithe witũ wa igũrũ enda gwĩka andũ aya wega, o ta ũrĩa tũmenyithĩtio nĩ Mũrũ wa Jesũ Kristo, nĩtũmũgathei tũmwĩhokete na mana ngoro citũ, na tuge ũũ tũnyitana igua rĩu na nĩrona tarĩ screen-inĩ, ũguo tũkũmũrũgamĩrĩra. Ngai mwene hinya wothe nĩwe ũtũraga hingo ciothe, nawe Ithe witũ wa igũrũ nĩtũkũratha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ nĩwĩtĩkĩrĩte gũtwĩta nĩgetha tũmenye wega waku na tũkwĩhoke. Tũma tũmenye makĩria na tũkwĩhokage tũmĩrĩirie makĩria hĩndĩ ciothe. Heaga aya Roho waku Mũtheru nĩgetha maciarwo rĩngĩ na ũtũme makagaĩrwo gũkũrũka gũtagathira, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtũraga na ũthamakaga na Roho Mũtheru. Amen. Andũ acio othe maikare thĩ nĩguo rũgamĩrĩri na andũ arĩa marabatithio me ciana na nyuma. Atĩrĩrĩ, andũ aya inyuĩ nyenda mũno, o inyuĩ mũũkĩte haha mũkĩenda kũbatithio, nĩmwaigua ũrĩa andũ aya mũnganĩte haha mahoya atĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo etĩkĩre kũmwamũkĩra na kũmũrathima na kweheria mehia manyu, na ningĩ kũmwe ũthamaki wa igũrũ, onaguo muoyo ũrĩa ũtagathira. Na ningĩ nĩmwaigua atĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩaranĩire thĩinĩ wa ũhoro wake mũtheru atĩ nĩakaheana maũndũ marĩa mothe twahoya, na kĩĩranĩro kĩu we mwene ndakaga gũkĩririkana, no mũno nĩageka nama o ta ũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio, tondũ wa kĩĩranĩro kĩu gĩa Kristo, nĩmwagĩrĩirwo inyuĩ ene nĩ kwĩranĩra nama ĩndĩ ĩno arũgamĩrĩri aya anyu marĩ ho, ona andũ aya othe mũnganĩte haha, atĩ nĩmũkũrega Shaitani na mawĩra make mothe, na nĩmũrĩtĩkagia hingo ciothe ũhoro mwega wa Ngai, na nĩmũrĩiguaga maathani make na mwĩkage o ta ũguo athanĩte namo. Atĩrĩrĩ, nĩũkũrega Shaitani na mawĩra make mothe na nguthi itarĩ na bata ona mwago wa thĩ ĩno, ona ningĩ kwĩrirĩria maũndũ ta maya, ona kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ ndũkamarũmĩrĩre kana ũtongorio nĩguo. Arũgamĩrĩri na andũ arĩa marabatithio ciana cianyu
wĩtĩkio-inĩ ũyũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda wĩkage na ũiguage maathani marĩa matheru make ũmarũmagĩrĩre na ũthiage na mĩthiĩre yerekanĩire namo matukũ mothe ma muoyo waku. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, ĩtĩkĩra ũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya na ciana ici athikwo, nĩgetha thĩinĩ wao acoke oime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ merirĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ wao, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makũre thĩinĩ wao. Ĩtĩkĩra gũtũma magĩe na hinya nĩgetha mahote gũtooria Shaitani na thĩ ĩno na maũndũ ma mĩĩrĩ yao. Mwathani Ngai, we mũgaare nawe ũtũũraga hingo ciothe na wathaga maũndũ mothe mĩĩrĩ na mĩĩrĩ. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tondũ wa tha ciaku andũ aya meruta haha matuĩke andũ aku nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkaga, na ningĩ atĩ maheo maũndũ mega ma igũrũ na mũcara wa tene na tene nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga hingo ciothe, we mũrũngwo Jesũ Kristo ũrĩa mwende mũno, woitire maaĩ ona thakame rwaru-inĩ rwake, rũĩ bata mũno. Ningĩ ũrĩa wathiĩ andũ ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makibatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kĩrĩria twamũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ gĩaku na wambũre maaĩ maya matuĩke ũhoro wa hitho wa gũthambia mehia ma andũ matheru. Ona wĩtĩkĩre gũtũma atĩ andũ arĩa othe mekũbatithio thĩinĩ wa Mũrĩu maiyũrwo nĩ wega waku na maikarage hingo ciothe marĩ athiritũ ĩrĩa ya ciana ciaku iria ikwĩhokete na iria thuure, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Aciari arĩa mũrehete ciana iria nyinyi, nĩ wega kũririkana atĩ mĩhĩtwa ĩrĩa ciana cioyaga woyaga ithenya rĩa mwana ũcio. Nĩ wega mũno kũmenyerera mũhĩtwa ũrĩa moya, tondũ nĩ tũciaraga no tũtigeraga tũtigĩrĩre nĩ wagĩa mwana ũcio. Wamũonia njĩra ndũgeterere mũthenya wa kĩgĩro kĩa moko, oima mũthenya wa kĩgĩro kĩa moko kwarĩka mũthenya wa kĩhiko Ngai angĩgateithia, twĩtĩkĩre tũrũgame ithenya rĩa ciana icio. Kũbatithia andũ arĩa agima nĩgetha tũbatithie ciana. Susan Wanjirukiye akũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho. Ndĩramba kũbatithia andũ arĩa mathiĩte kĩrathi cio twagũthiĩ. Ĩno nĩ family. Alright. Hei mũndũ ũyũ rĩĩtwa Erika Princess
rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mũndũ ũyũ rĩĩtwa Eric Kĩmathi Ngigĩ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mũndũ ũyũ rĩĩtwa Elvin Njau Ngigĩ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Tũkũbatithio na gaka tondũ twabatithia mũciĩ mũgima ta ũrĩa wakoitherio tondũ gũtirĩ mũndũ twatiga. Hei mũndũ ũyũ rĩĩtwa Irene Muthoni Ngigĩ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mũndũ ũyũ rĩĩtwa James Bomba, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mũndũ ũyũ rĩĩtwa Abigail Wahu Wambũi, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mũndũ ũyũ rĩĩtwa Aaron Kang'ethe Kamau, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ. Hei mũndũ ũyũ rĩĩtwa Faith Rogoro, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mũndũ ũyũ rĩĩtwa Albert Muthema, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mũndũ ũyũ rĩĩtwa Ethan Austin Jojo, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Mani kũretigira maĩ. Twetĩkĩra mũndũ atonye thĩinĩ wa rũthingo rwa Kristo na nĩtwamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, nĩtwamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, nĩtwamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, twamwĩkĩra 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 rũri rwa mũtharaba. Rũtuĩke kĩmenyithia gĩa tũkaigua thoni kumbũra Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, gĩatĩ nĩ mũrĩrwaga na mehia na mbĩro na caitani mũmĩrĩirie kĩbebero-inĩ gĩake, na mũikarage mũgĩthiga ciama cia Kristo na ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ manyu magathira. Yes,
tũirĩtu tondũ nĩko gakinyire mbere tũrigie na boys. Hei mwana ũyũ rĩtwa Sandra Wambui Njau ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Mary Rin Njoki ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mwana ũyũ rĩtwa Mercy Skyna Kaburu ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ngai wekuwa msafi tusubie tena. Hei mwana ũyũ rĩtwa Renesmi Jobi Kamau ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Maya mamwe tũrabũkithio kũmwĩka tondũ nĩmanitũhire. Hei mwana ũyũ rĩtwa Latifa Wanjiru Mũturi ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mwana ũyũ rĩtwa Natasha Njeri Mbure ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mwana ũyũ rĩtwa Sharon Gathoni Njoroge ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mwana ũyũ rĩtwa Natalia Njoki ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Leticia Muthoni ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mwana ũyũ rĩtwa Paul Kariuki ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mwana ũyũ rĩtwa Alex Ng'ang'a Felix Ng'ang'a ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwandĩkĩra andũ aya matonyire thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũhonge rwa Kristo na twamekĩra rũri rwa mũtharaba, twamekĩra rũri rwa mũtharaba, twamekĩra rũri rwa mũtharaba, twamekĩra rũri rwa mũtharaba, twamekĩra rũri rwa mũtharaba.
mwĩkĩra rũri rwa mũtharaba rũtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ gwata rĩu mũtikaigua thoni kumbũra Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ gĩa atĩ nĩ mũrĩrũaga na mehia na thĩ na Shaitani mũmĩrĩrie kĩmero-inĩ gĩake na mũikarage mũrĩthigaga ciama cia Kristo na ndungata ciake nginya rĩrĩa matukũ manyu magathira. Agnes Wajiko na kubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai hei mwana wĩtwa Iron Karanja Nyaga na kubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ hei mwana wĩtwa Roy Rimanga na kubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai hei mwana wĩtwa Kyle Njoroge Kang'ara na kubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai hei mwana wĩtwa Ryan Ng'ethe Gakunga na kubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Mũtheru. Kĩsawa kĩndora ũguo. Hei mwana wĩtwa Jailan Wainaina na kubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Mũtheru. Hei mwana wĩtwa Mark Mugai na kubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai hei mwana wĩtwa Jailan Saitoti na kubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Mũtheru. Amen. Hei mwana wĩtwa Mark Prince Karanja na kubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Mũtheru. Hei mwana wĩtwa Ray Tonian Nganje na kubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Mũtheru. Hei mwana wĩtwa Nathaniel Joseph Gatito na kubatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Mũtheru. Hei mwana wĩtwa
nĩ twamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, twamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, twamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, twamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Rũtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ mũtikaigua thoni kumbũra Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, gĩa atĩ nĩ mũrĩrũaga na mehia na thĩĩno na Shaitani mũgeithie kĩrĩndĩro-inĩ gĩake. Mũikarage mũrĩthigari ciama cia Kristo na ndungata ciake nginya rĩrĩa matukũ make mathimana. Ningĩ ndaririkana kĩheo gĩaku kĩa magegania. Yesu Kristo akuire tũhonoke, ithuothe tũgatae muoyo. Ngoro ya mwana nĩgũkĩra, yondoria wĩmũtene, ngoro ya mwana nĩgũkĩra. Tugira mbere na service page 109 ndogo ciakwa iria nyenda mũno tondũ rĩu andũ aya na twana tũtũ nĩ maciarwo rĩngĩ na mamwakaniona mwĩrĩ wa kanitha wa Kristo. Nĩtũgathei Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa maũndũ macio mega, na tũmũhoe na ngoro citũ, na tũmũhoe na ngoro ĩmwe atĩ andũ aya na ciana ici matũũre matukũ mao mothe na mĩthiĩre ĩtariĩ na ya kĩambĩrĩria gĩkĩ. Ithuothe tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogwo na tũgakũũkia kũmaririkanagia atĩ mwĩhĩtwa na kĩĩranĩro na ciugo iria moiga andũ aya mũganĩte mego ona mũno inyuĩ arũgamĩrĩri ao arĩa mũthurĩtwo nĩo mwĩho nĩ ũndũ maũndũ manene. Ningĩ nĩ wega atĩ mũmatarage macarĩrie na kĩyo kĩnene gũthiĩ kũrutwo wega ũhoro mũtheru wa Ngai, nĩgetha makũre na wega wake na mamenye Mwathani witũ Jesũ Kristo makĩria, na ningĩ maikarage marũmĩrĩire Ngai na marĩ athingu na ahoreri matukũ mao mothe. Inyuĩ arĩa mũkũrehete ciana nĩ wega kũririkana na kũmenyerera atĩ o rĩmwe rĩrĩa twana tũtũ tũkaigana tũrutĩtwo Maathani marĩa 10 na ihoya rĩa Mwathani na wĩtĩkio na maũndũ marĩa marĩ gatathimo-inĩ ga kanitha karĩa gatarĩ maũndũ maingĩ, nĩmũkamatwara kũrĩ mũbishopu makaigĩrĩrwo moko, na nĩgetha ũhoro wanyu na kũrera ciana ici cikinyanĩre ta ũrĩa Mwathani Ngai ithe witũ angĩenda. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mwĩrirĩrie, na nĩnjugaga maita maingĩ ũngĩhota kũheana kĩrĩa ũtarĩ nakĩo. Ũguo nĩ wega ta arũgamĩrĩri mũndũ akaroraga nĩkĩĩ nakĩo akĩgaĩra mwana, tondũ nĩtuonaga rĩmwe arũgamĩrĩri matarĩ na mũhianĩre ũgakora
Itu aja orang. Aku juga orang lagi nak apa lagi dia? Aku mau kita orang kamu loh. Don juga kau yang kau nak lagi mulu. Kalau ibu dia besiar apa? Buat sokan aku ya besiar. Dia kalau sedang mana kau itu sedang mana mana. No kau boleh buat. No kau itu mana kau yang bisa. Quando eu queria advance, como corda por aí assim amor, quando eu queria o que eu ia ser na posição eu fui, ando eu vou comer o lugar me deu e já que assim você está falando, quando eu falo que era uma aventura dele, eu me mandava com mais do que eu queria, com o igual eu só o que queria, aku eu aqui, não quero que a minha mãe não quero que ela me comia, ora o que me deu Mutumia mana kasiboi kwa sisi na hiyo inaingia toe tumejenga kama bodo kamereni hii amano na uwano karata na nigenda kwa lori orale hiki ukakani na hivi umodu ne kugira kai na kwa no ka hewa no iko de kama na ukiri mwana wa mimi na maiki na hapo kwa mwana kama mmoja ya kwa kungara mmoja ndio kikikali kwa hiyo Wanasiari tumenyerere, ndugira mwana na kanyu wewe ule kati. Yora ndugira mwana na kanyu wewe ya kuinuka. Ukiruma na heka kwa hiyo kwa hiyo tunaleta. Kama na sio kitu ile sika na bodi ya sisi. Kwa hiyo ndio mwana kwa hiyo yote. Lakini ndio siki ukiwa na bodi. Akimwona hata kile kuruma na kile kuvuka vitu tena. Ndio kana kwa ile kutana ni okay. Ni kumbe tafadhali wapendwa katika Bwana. Tumenyerera tondu tukarugama mbere ya Ngai o mundu ithenya ria mwana uria arenda warugama hindi iyo ndiui kira Ngai ateithia murathime na mugie na mahinda mega okuria guothe thiaga gũkũthĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ ngenagia maitho mũno
Andũ a ũguo andũ othe a Isiraeli
makimenye oki ati Jesu oro ucio inyue mwamwambithirie muti iguru niwe Ngai atuite mwathani ona Kristo. Na riria maiguire uhoro ucio ri magithecwo ngoro-ini magikiuria Petero na atumu aria angi atiri, ariu awa tugika ati? Nake Petero akimera atiri, wirirei mucoke mubatithio o mundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo mwoherwo mehia manyu na nimukuheo kiheo kia Roho Mutheru, nigukorwo ni inyue na ciana cianyu mwirirwo kiiraniro kiu, ona aria othe mari kuraya gwata aria othe Mwathani Ngai witu ageta moke hari we, akiheana uira na ciugo ingi nyingi akiheana uira na ciugo ingi nyingi akimahatagiriria na akimeraga atiri, bihonokiei kuri ruciaro ruru ruogomu. Hĩndĩ ĩyo arĩa metikĩrire ũhoro wake makibatithio, na mũthenya ũcio hakiongerereka andũ ta 3,000. Nao magĩikara mogwatĩirie ũrutani ũrĩa watumwo megwatanĩro nao ũhoro-inĩ wa kwenyũra mũgate ona wa kũhorera. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
Etikira rugutu amoko-inĩ maku Ngai ũcemanie mabataro maitũ
ta mwathani utuike wa gututoraniria ona kwaritũha Ngai turoiga uri o gĩtĩ-inĩ twatia rĩtwa rĩaku mũno Ngai twĩkwĩra thengio Ngai nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte nĩ ũtũrigĩrĩte na ũgatũgitĩra gatagatĩ ga kĩng'ũki gĩkĩ gĩa coronavirus tondũ wa hinya na thakame ya Jesũ Kristo ũgatũtoranĩria ugĩte thĩinĩ wa Thaburi 91 Ngai ithe witũ atĩ arĩa matũire mahithĩtwo hitho-inĩ wa ũcio ũrĩ igũrũ mũno atĩ marĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũcio mwene hinya tũgakiuga atĩrĩrĩ ũhoro waku Ngai ithe witũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe irahĩro ritũ wĩhokeku waku Ngai nĩ yoko itũ mwathani nĩwathĩte araika aku Ngai ithe witũ magatuoyaga kĩndayaya na magatũgitĩra tũtikahĩngwo nĩ mahiũ na kana tuone ũgwati thengio Ngai nĩ tondũ wa wega waku mwathani twagũtĩa rũcinĩ rwega mwathani tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe mana na mabataro ma ũmwe witũ mũthuri mũtumia gĩikaro gĩkĩ ona mwana kana ona mũirĩtu na mwanake ithe witũ gatagatĩ ka ndiihũ cia mũtũrĩre oro twĩyoera moko-inĩ maku ũtũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩire maũndũ manene atĩ twagũtua wĩhokeku witũ Ngai ona twagũtua mwathani kĩĩrĩgĩro gitũ nĩ ũrĩtũgitagĩra kumana na mogwati ona ũtagũgatweheranĩria na maũru mothe tuoe moko-inĩ maku Ngai ĩtĩkĩra gũtũrathima tũkirĩte atĩ mwathani tũkĩririkana arĩa me mathibitarĩ acio arwaru angĩ me mĩciĩ makomete itanda-inĩ na ruo rũingĩ angĩ mwathani me ventilators-inĩ mwathani angĩ me ICU angĩ mwathani maroria rĩrĩa muoyo wao koima ndono nĩ tondũ wa maũndũ kũritũha ĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku gwĩtha mwathani ũhonia arĩa arwaru Ngai ũmaringĩre kĩama twandikĩra mass exodus ya andũ makiuma mathibitarĩ-inĩ Ngai magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai kwambararia ũhonio waku na makiuga ti itherũ nĩ mahonete declare total healing over in the name of Jesus. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe tũiga kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku nĩkĩo tondũ wa ndungatĩire wamũrĩte nĩgetha irĩithie rũũru rwaku tũkĩririkana Bishop witũ Charles ona arĩa othe me rungu rwake tungatĩri othe mwathani tũkĩririkana Archdeacons ona Rodins ona tũkĩririkana Evangelist othe mwathani church army captains ona leaders ona athuri a kanitha mwathani ona arĩa othe marĩithagia maroho ma andũ pastors othe mwathani o harĩa marĩ makĩhunjia ngumo ya kiugo gĩaku Ngai ona makĩhoera ndungata maũndũ make ma mũciĩ wake ona thĩinĩ nĩ ũndũ wa mbarĩ ciĩno mwathani ona ũtungata ũrĩa wĩ mbere yake mũheage hinya no mũtongoragie mwathani thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũcio arĩkia kũruta wa gũbatithia na kũrehe ciana mwathani thĩinĩ wa rũũru rwaku rathima ciana icio tũgua mahoera onake ũmũrathime mwathani ithe witũ thengio nĩ tondũ ona wacio angĩ magũthiĩ na mbere na irathi cia kũigĩrĩrwo moko gũthiĩ na mbere wega na kũmarathima thengio nĩ arutani arĩa marutĩte wĩra mũnene wa gũthomithia ciana icio Ngai ũrokĩrĩria kũmarathima na kũmeka wega twahoera mĩciĩ itũ mwathani tũgĩkũhoya Ngai ithe witũ tũrakiuga thĩinĩ wa Thaburi ya 133 atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte twahoera mĩciĩ yothe thayũ na ũiguano twahoera mwathani tondũ rĩrĩa kwagĩa mĩciĩ thayũ na kanitha na bũrũri kũgĩa thayũ ĩtĩkĩre kwĩyonania na ũrathime mĩciĩ itũ oya bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai makĩria mahinda maya Ngai ithe witũ kwĩna ũhoro ũcio ũrorete wa ithurano mwaka ũyũ tũrorete wa 2022 ithe witũ twahoya na mĩeri ĩno ĩtigarĩte ya mwaka ũyũ ũthire ũririkane bũrũri witũ na kũrĩa gũtarĩ na thayũ ta kũu tũrona news-inĩ kũndũ ta Laikipia kũrĩa andũ maroragana ona magatunyana indo Ngai ithe witũ ĩtĩkĩre kwĩyonania acio marathugunda gwĩka ũguo mwathani garũra ngoro ciao mamateithie nĩ tondũ Ngai ithe witũ onao nĩ ndungata ciaku twahoya thayũ bũrũri-inĩ ũririkane president witũ na arĩa othe me rungu rwake wathani-inĩ wa bũrũri ona gũkũ matũũra-inĩ ũmaheage wega waku na kĩrathimo gĩaku nĩ tondũ we Ngai nĩ mwathani rĩu tũgĩthiĩ na mbere na service na twĩharĩrie nĩ ũndũ wa kũigua kiugo gĩaku ĩtĩkĩre gũtũririkana gũtwarĩria na mwarĩrie wa Ngai ithe witũ ũngĩenda tũigue na wĩtĩkĩre mwathani gũtũkania ona gũtũkũma na gũtũteithia tũhote kũmenya kiugo gĩaku Ngai ona tũkirĩre gũikara hau mũtharaba-inĩ wa Kristo nĩ tondũ we Ngai nĩ mwathani wakĩhoya mwathani ũthiĩ na mbere gũtũhithania na wendo waku na tũkĩririkana itũũra rĩrĩ rĩothe rĩa kanua ka nyũngũ na aikari arĩo ona matũũra marĩa mangĩ mothe ona tũkĩririkana Ngai ithe witũ bũrũri ũyũ na mabũrũri marĩa mangĩ makĩria
moritũ economically, no nĩ tũĩ Ngai witũ no kwĩyonania tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ithuĩ twetega moko-inĩ maku tũrĩithie no tũtungate, ũguo nĩguo twakũhe. Twĩnyihĩtie nĩ twamenya ũtũigue o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ona tũtakinyĩte
cigakorwo citwarwo on the 10th no deadline yuma ũmũthĩ na twagĩtuĩka wa kũhingĩrĩrio nĩ harĩ na kamweke kau ka mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa 31st nĩ mũthenya ũrĩa twerirwo nĩ wa athuri gũtungata service-inĩ ici cierĩ, athuri gũthiĩ mũkĩharĩria Sunday ya 31st na Sunday yanyu. Fellowship ya Mothers Union ĩgakorwo mũciĩ kwa James Kĩrũrĩ Ruga kũrĩa Judea thaa 9. Ũmũthĩ nĩ tũrĩ na gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mothers arĩa matuĩkire a gũkomishonwo gĩkundi-inĩ kĩa Mothers Union na nĩ tũgũtuĩka a gũcokia ngatho nao. PCC nĩ magakorwo na mũcemanio mweri 11 mweri ũyũ tũrĩ, tũgakorwo kuoya na Monday thaa 2:30. Kũrĩ na service ya Thanksgiving kũrĩ andũ arĩa mathiĩte kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko, arĩa magakorwo makĩigĩrĩrwo moko mweri 13 mweri wa 11 nĩ magakorwo na dinner Thanksgiving service ĩrĩa yakorwo ĩgwĩtwo St. Mark's Mũkũi thaa 3 Juma ya mweri 9. Juma ya mweri 9 nĩ tũgakorwo na Thanksgiving ya acio maraigĩrĩrwo moko na ĩgakorwo ĩ ya candidates, aciari ao na godparents, nĩgetha makĩharĩrie nĩ matuĩke a kũmenyithio nĩ mũthenya ũcio wa mweri 9 mweri 10. Kama nĩ magatuĩka a gũcemania mũthenya wa Tuesday kũrĩa Judea kwa James Kĩrũrĩ thaa 10 nĩ tondũ wa mahoya. Bethlehem marĩ na fellowship mũthenya wa Tuesday thaa 10 wa Rungu wa Njikũ Njũgũna kana kwa Wanjini. Harĩ na imenyithia igĩrĩ cia ikuũ. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Wilson Gado Shebe nĩ wa kũrĩa Kagondo Ndendero, ahurũkire mweri 23 harĩ kũrĩa thibitarĩ wa Texas Cancer Center. Arata na nyũmba nĩ maracemania gwake mũciĩ Kagondo Ndendero kwambĩrĩria thaa 11 o mũthenya. Ũmũthĩ nĩ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya na mathiko magakorwo mweri 5 kanitha-inĩ, service igakorwo ĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa SDK Ndendero kwambĩrĩria thaa 5. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ kumĩte kũrĩa kwa ũtheri wa Kanyũngũ. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa James Kĩrũrĩ Ruga, nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa James Kĩrũrĩ Ruga nĩ mũmemba wa ũtheri wa Kanyũngũ. Ũmũthĩ nĩ marothi tũnyitanĩre nao macakaya kũrĩa Mahĩndĩ. Mathiko magakorwo mũthenya wa Aramithi na service ĩgakorwo ĩ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 5. Athuri othe nĩ marerwo akama mũthenya ũcio wa Aramithi makanyitanĩra na magoka mekĩrĩte uniform ya kama. Gũtigaire nĩ mũtithe wa Reverend Kĩrũrĩ mũtungatĩri Reverend Kĩrũrĩ. Imenyithia citũ cikũhanaga ta ũguo Njoroge na mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa mũragĩrwo nĩ gũthiĩ na ngeithi on behalf ya arĩa matakũhota gũkorwo makĩgĩa gũthiĩ na ngeithi makanitha-inĩ manyu. Thank you, appreciate our secretary. Haya, kuma haha tũgũthiĩ marathon, twĩna group ithatũ cietũ iracokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kĩrĩa nĩgetha tũhote gũthara mathaa harĩa igũrũ nĩ wega tũigarũrĩre kwaria tũhote gũikara mũno mathaa mũkĩrĩ haha matherera mũthurwo mwaka ũyũ inyitanĩire hamwe na othe mothers magĩtomboka handĩ gũtwĩra mũndũ ndakwakoria no wakinyia ndagĩka ĩmwe nĩ kũririkania nĩ wagĩtoka. Bwana asifiwe. Dunia leo kama mlivyoona mwaka huu Mara tuikire agũtuĩka full members
wĩra waku na nginya tuge marĩkie gũcokia ngatho ũguo-inĩ ũguo. Ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete Amor
ngana gwĩtwo gwakwa ũrĩa gwĩkĩte atĩa ũrĩa gũtuĩte. Koguo nĩ wega mũndũ kwĩmenya na kũmenyerera. Rĩu andũ matikumwona mũrĩ atumia a gĩcagi, marĩmuonaga mũrĩ atumia kĩ a matha. Yetereire kuona mũtumia wa matha tuga nĩ ndatawa hĩndĩ ĩrĩa ũgũka atĩa kũmũrika Ngai amũiguĩre tha na amũhe wega wake na mũndũ acũthĩrĩrie mwĩto wake na atũũre thĩinĩ wa mũrekeire. Nĩ wega Mwathani nĩ twagũkĩana twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩta atumia aya na kũmendithia ithe witũ wa matu-inĩ gũtungata thĩinĩ wa rũhonge rwa matha. Twakũhoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha ũyũ ndũgatuĩke ũndũ wa mũtugo ta ũrĩa aingĩ maneka. Ithe witũ wa matu-inĩ magenda gwĩtanio no matigũtuĩka akuũ. Twagũthaitha nĩgetha Ngai ũreke atumia aya matuĩke a gĩkundi gĩkĩ na ngoro ĩmwe, mĩcirĩrie yao, mĩikarĩre yao, mĩarĩrie yao na mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Ngai twakũhoya nĩgetha ndũkanareke gĩtambaya gĩkĩ mohete na nguo ĩmwe gaconorithio, tondũ harĩa gaconorithĩrio nĩho rĩtwa rĩaku rĩkagĩthũkio. Maiguĩre tha Mwathani, mũmerũhĩrie hinya Ngai, magarũre mĩtũrĩre yao kũrĩa mangĩbatara kũgarũrũka ithe witũ wa matu-inĩ nĩguo mahanane na gwĩtwo kwao. Nĩmarathime Ngai maheage wendo na mateithie gũtũũria mĩhĩtwa na irĩkanĩro. Tongorie Mwathani no marathime no mahithage harĩa matangĩkinyĩrĩkanĩrio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thiĩ na thayũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ani ũngĩrĩ haha
igũrũ Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maratumanĩirwo nĩ nduma nene maroreire harĩ we Ngai, nawe ũratuĩka ũteithio wao othe, nĩ ũratuĩka gĩkeno kĩao na kĩĩrĩgĩrĩro kĩao. Marũĩrĩire mbara nyingĩ no ũkamahotanĩra Jehova. Ciarĩ cukuru ciekaga igerio tondũ ithe witũ wamatuire ũhotani waku no tuwonete. Thengiũ Ngai nĩ harĩa ũmakinyĩtie, na thengiũ nĩ ũndũ wa mĩrango mĩnene ĩrĩa ũhingũrĩte. Twakũhoya nĩgetha woe bamĩrĩ no moko-inĩ maku, na nĩgetha Ngai ithe witũ wamatuire nĩwe ũrĩithagia andũ aku marĩithagia makiumagara na magĩcoka. Ne mawĩra-inĩ mao Mwathani ũreke magũcũthagĩrĩria makona ũnene waku na hinya waku. Ngai ithe witũ wamatuire twagũthaitha nĩgetha ũtwarane nao rũgendo rũrĩa rũrĩ mbere, na tondũ we ndũrĩ watiganĩria andũ aku we atiwe gũtiga, no nĩ ũgũtũũra nao na nĩ ũrĩmarathimaga. Twagũthaitha nĩgetha wamũkĩre igongona rĩao rĩa ngatho rĩrĩ moka kĩgongona-inĩ gũkwĩra nĩ wega, tondũ kiugo gĩaku kĩratũruta atĩ maũndũ-inĩ mothe tũcokagie ngatho. Nĩ wega Mwathani niumagĩte kĩene gĩa gũcokia ngatho nĩkĩo twagũtĩĩa. Kĩmarathime Ngai no meke wega, na wĩtĩkĩre kũmaramia na kũmatheremia, mangĩkoimagara makamathe matikanacoke moko matheri. Ngai ithe witũ wamatuire twamahitha ithabu-inĩ rĩaku harĩa hatarĩ ũndũ o na ũmwe mũũru ũngĩmakora. Marathime Ngai no mahithe tha-inĩ ciaku nĩ twamahitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Mũmũtheri. Thank you very much. Mwathani amũrathime na mwĩkĩrĩro. Twarĩkia hau kwĩna ngurubu ya mũthia, ngurubu na bamĩrĩ na ngurubu yaku na ithuĩ mũngĩ. Tani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuuga agũkinyĩte, tinya kana ũgũtiga. Nĩ mwathi wakwa ũkinyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya ũkinyĩte, ĩndĩ Mwathani
Thank you so much. Haya no kwa ndugu na wote wa raimbaite tuone ani raimbaite tuone mara ihamu wone na wa tumio ngo ugewe ni hadu kufika ndawe kitingo fita ndugu ndio tebo kirete no kikwenda gukira rimu ni kirete gukira nigetha tuke tukimogalia ngoya nigetha kusema tukana nigetha kana itomi utumia niwe roka haha Kagene hiyo tafadhali. Yene kwenda kayomenya agere na mone sondo yote kalabega au kanenda nikosio dei osama iyane ya mare mare ayuaga tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa kumuhe wega wake thutha wa miaka 25 gutichapite gwikuo muno riathaka amwe ni kwamwe Ngai umumenyagirira na Ngai iria murathimite Ngai iria mwikite wega gucokie ngatho tondu within those 25 years ukira no makundi within those 25 years no kuria andu mejera inyo ni undu wa acia Ngai weho ya gukinyitie huwa mukinyitie na makirio na Ngai kumuturithia that fellowship ti undu wa kawaida Ngai amurathime na mwike wega tukoa ndio mwita kihara 96 kwa bunge 96 kwa bunge haramu kwa wangu right Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno mũno na gũgũtĩĩa tondũ mawĩko maku marĩa wekaga Mwathani tũtingĩhota gũtarĩria ũhoro wa mũigana wamo. Wee ũtwendete na wendo tũtangĩhota Ithe witũ wa matu-inĩ gũthima nĩ ũrĩa waramĩte na ũkarikana ũkaraiga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa thimu ĩno ya Wakunyu 96. Ngai nĩ ũkoretwo wĩ hamwe nao for the past 25 years. Na nĩ ũmarathimĩte na ũkameka wega. Ngai ũmahete family rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũkamahe mawĩra ma kũruta rĩĩtwa gũtĩa rĩĩtwa kwambararia. Ũkamahe ũgima wa mwĩrĩ na Ngai ũkamakuica atĩ matirĩ kaburi-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona matirĩ njera Ngai nĩ ũmamenyereire na ũkamagitĩra twamaneana nda-inĩ ciaku. Nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere na kũmarera na kũmahitha wendo-inĩ waku. Na Ithe witũ wa matu-inĩ andũ aya mangĩkoimagara ũrekage magacemania na kĩrathimo gĩaku. Arĩa me mabiacara-inĩ Ngai twarathima biacara ciao na twaciambĩrĩria gũtherema tũrĩa Jebezu agũthaithirie ũmwaramĩrie mĩhaka. Arĩa me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo mũthamaki twakũhoya gũtĩĩka kuo na twakũhoya gwĩtĩkĩrĩka Ithe witũ wa matu-inĩ. Awa mwega na mũtheru
witũ maririkanaga ũkamarathima rĩrĩa magagwĩta mehatĩka-inĩ ũkamaigua. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũcokia ngatho tondũ nĩ matarĩte irathimo makona mawĩko maku. Magĩkũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani makũrutĩra. Na Ithe witũ wa matu-inĩ cũthĩrĩria nĩ mategetũra kĩbaba kĩao kĩa mũtu. Gawĩihũragia kĩbaba kĩa mũtu harũrũka ũmaihũrĩrie. We wĩkagĩra kĩnandũ maguta Ngai mekĩrĩre nĩ tondũ wa tha ciaku. Matikanatahwo nĩ thirĩ, matikanage kĩĩrĩgĩrĩro Ngai tũũro mahithĩte nacio bamĩrĩ ciao. Ũmateithie gũcirũgamia na gũcihanda wega, na o mũndũ atuĩke ũtheri thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩrĩa ũmũhete. Na nĩgetha bamĩrĩ icio Ngai ũcithagie rĩtwa rĩaku marathime na ũmeke wega nĩ twamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Thank you very much. Ũngĩcerage kaingĩ nĩ twendete ageni, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkũrũgama na igũrũ ithuothe nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai rĩrĩa tũkũreherwo nĩ Captain Sarah. Tũkũina rwĩmbo rwa namba 372 rĩrĩa Jesũ agacoka. Na wothe
Mũririkanage. Ũngĩruta wĩra ũrĩkũ wako. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kaĩrĩ, nĩ wega kũgĩa na mũtaari. Mũtaari ũrĩa twĩtaga accountable. Mũtaari ũrĩa twĩtaga kĩ? Na ũkĩaria ũhoro wa mũtaari ũrĩa twĩtaga accountable. Na rĩu niĩ ndĩramũrĩirwo matha wa Gĩtonga agĩciarirwo. Wa Gĩtonga ngarũa, ũmenye ũgakorwo wĩna kĩũria ĩ. Ngarũa wa Gĩtonga ahiya. Rĩu nĩ ũratũĩkire menta, wambia kũmonia njĩra no wa Gĩtonga ndabibinyage rũa kũgũrĩra irũgĩ. Tiwagũka wa Gĩtonga nĩ wa Ngai. Na mũciari, wewe menta wa mwana wako, wewe menta wa mũciĩ waku, arũgamĩrĩri mũrĩ menta a ciana icio mwarũgamĩrĩra. Na nĩ kwenda kwaria na aciari ene ciana, tondũ no ũkorwo wĩ mũrũgamĩrĩri wĩ mwega biũ. No mũciari mwene mwana ndanauka kanitha to be sincere. Arĩa matarĩ moka kanitha mokire kũbatithia ciana mokothi. Arĩa magoka marĩa kangĩ kumanagia na rĩu matigoka rĩngĩ mokothi. Mathĩnia roho ũcio. Wathani akuyu. Kaĩ mũtarauka ĩrĩa nĩ hau mũtiruge wega. Haleluya. Koguo nĩ ithuĩ aciari ene ciana. Paulo akĩandĩkĩra kanitha wake amerire, na nĩho tũthomeire wega atĩ nĩ wega kũthingata kana kũrũmia na kũrũmĩrĩra ũrutani ũcio. Arĩa maragima nĩ kũrĩ ũrutani ũrĩa mahetwo wa kiugo kĩa Ngai, no nginya maũrũmĩrĩre na maũthingate wega. Ciana iria nini ciabatithio no ciage ũmenyo Ngai-inĩ. No we mũciari nĩwe wĩci. Na koguo angĩkorwo ndũkaga kanitha ũraũkĩte kũbatithĩrio mwana, ndakũthaitha ndũkanaũke rĩngĩ wagĩa kengĩ. Wanjie rĩu kuma Sunday. Mwathani arogoca. Arĩa mabatithĩrio ciana mũkiuge ameni. Aciari mũkire. Arĩa mabatithĩrio ciana mũkiuge ameni. Na arũgamĩrĩri tigai kũmatetia. Kana ona amwe mũtiũkaga. Ũkire tondũ nĩ wĩtigwo ũrũgamĩrĩre ũthondekaga mbicari. Ese kwĩ mũrũgamĩrĩri nake ũkaga nĩgetha onekage kũu. Onekage mbicari, acoke, rĩu athiĩ akonane na gĩthari. Tondũ nĩ mbica mũrenda gĩthari gĩikarĩre mũno. Kana gĩthari gĩkorwo gĩ kĩbono. Gĩtirabona. Nawe mũrũgamĩrĩri ndũgakorwo ũkire tu wonekage mbica. Mbicari. Ucoke ũreke gĩthari. Kĩene na nĩguo mang'ang'anire makũmbĩre. Karekĩiwe. Tũgĩe mũthingi mũrũmu. Tũgĩe mũthingi kĩ? Na tũrũmĩrĩre tũthingate. Na twĩke atĩa? Tũthingate. Nĩgetha ciana ciitũ ici ciabatithio na iria igaũka na thutha-inĩ cigakorwo cikĩgĩa na njĩra nũngĩrĩru. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩra ruta mwana njĩra ĩrĩa ĩrĩaka atĩa? Ĩrĩa ĩrĩ ya ma. Na ona akorwo ndeka atĩa? No mũruta wĩra.
chosen. Kumbe ni mwengi Mungu. Kama mmoja yao na yuko. I have chosen to be a good mentor. Wewe bure hilo. Na uruwaga tu. Ni wewe kuoneka. Jira kumwe. Kana kutugo. Uliga pale tunabakogia na mabinda mengi. Vei wangu wa makimbo kiangai na kugoya. Ni wewe kuoneka kile. I'm happy. Kana kutugo. Kana happy ya routine. Jira ya kuwatama ukorowe. Kenge kana ina de nyura interact na kigo kiangai. Nyura interact na kigo kiangai. Aria mago mete Biblia sana mago mero gokodi. Daru kire mo kono tara dikana komero baziri. Interact with the word of God. Kana hiyo no orosio wa interact na kigo kiangai obende. Oka make sure no interact na kigo kiangai. Nige nakobote gukoro na mugingi murumu thini wa Kristo Jesu. Tondu kigo kiangai nikyo kirugamagia mundu. Kigo kiangai nikyo kirugamagia kigo kiangai nikyo kibecaga mundu nginya. Kigo kiangai nikyo gitwaranagiria mundu. Kigo kiangai nikyo kirugamagia mundu. Uga riu ninde interact na kigo kiangai. Ninde thomaga kigo kiangai. Na ninde boyaga. Tondu maundu mau utakumeka ndungi makakugia na muthingi. Ni kwina ingine twekaga no riu nginya ni twambiriirie. Riu ndirenda twagaure ugoro ucio wa kugia na muthingi murungu kana kwamba muthingi murungu thĩinĩ wa Jesu Kristo mĩtũrĩre-inĩ itũ na tũthingate arĩa mabatithirio na magetĩkia nĩgetha mahote kũrũmia nĩ merĩirwo maũndũ mau nĩ Paul. Koguo nakuo nĩgetha tũhote gũtũrania no nginya twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio. Na wa mũico nĩ merirwo mathiage gwatanĩro. Nĩ merirwo mathiage gwatanĩro. Ũgeterera gũkũ tũgakũga kana tũgakũgecaga ihinda rĩa kũruta ũira wahota gũikara mũno. No thĩinĩ wa fellowship cia matũũra kũu ũkahota kũruta ũira. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa ngwatanĩro cia matũũra ũkahota kũhoya ithaa rĩu ũtekũrio nĩ mũndũ. No mũthenya wa Sunday no atũremwo nĩ ũkũgetha igima wĩke atĩa? Mboe. Kana onaniĩ ngĩetha igima mboe. But in those fellowships, na to nginya ũthiĩ ũkanyitanĩre na kanitha waku mũciĩ ona korwo nĩ we na mũtumia waku nĩ we na ciana ciaku. Have a fellowship. And in the fellowship, you will share the word of God. Kana tebo, you will pray. Nema. So you are growing. Nĩ gũkũra ũrakũra. Ngai atũteithie. Tũhote gwĩtĩkĩra kũthiũrũrũkĩria nĩ andũ arĩa marĩ strong in faith and well grounded thĩinĩ wa wĩtĩkio. Twĩtĩkĩre kũgĩa na mentors accountable. Na twĩtĩkĩre gũkorwo na mũbango wa ũrĩa tũrĩthomaga kiugo kĩa Ngai na tũkahoya. Na nĩgetha ũhote gũkorwo no nginya ũkorwo na andũ very passionate, andũ mendete gũthoma kiugo kĩa Ngai, Bible study, to do Bible study, andũ mendete kũhoya mũno. When you interact with such people, you will remain blessed and you will grow. Atĩ nĩ ũgũkũra thĩinĩ wa wĩtĩkio na nĩ ũkũgĩa na mũthingi mũrũmu thĩinĩ
dia kana nä tå baingä ra kå maya karutä rwo mawä acio nä kamå ikåraga andå angä na tårania hasara ihinya rä rä nä rä o tå kå heana irio cingä iria tå kä nacio mwä wa kwä yendera nä getha tå rä kä rie twä go gå tå gå korwo tå kä ina rwä mbo rwa namba 373 må thä tondå tuo må thenya wa kä batithio nä tå raina nyĩmbo igana kä batithio koguo kwaya tũtongoria nĩguo namba 373 na tũkĩrwo tũtirĩ kamũ haha nĩgetha tũheane ũndũ wa kwĩyendera. Thank
tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici. Indo ciothe njega ciuma moko-inĩ maku Ngai, na ici nĩ imwe cia iria tũrathimĩte nacio kuma mĩgũnda-inĩ itũ, biacara-inĩ citũ, ona mawĩra ma kwandĩkwo, ona kumana na kũngĩ Mwathani ũtũrathimĩte mawĩra-inĩ maitũ. Twacihe nĩgetha irute wĩra waku ta ũrĩa wendete Mwathani. Ciũkie rĩu ũcirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku ta ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Ngai Ithe witũ ngumo yaku ĩmemerekio gũkuhĩ ona kũraya. Ĩtĩkĩra rĩu Mwathani ona gũtũrathima mawĩra-inĩ maitũ ma o mũthenya, ona ũrathimage riumaga ritũ na icokero ritũ Mwathani, nĩgetha tũkonaga nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku Ngai, ona nyingĩ cia mabataro maitũ. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa icunjĩ cia ikũmi ona ngatho ciothe ciaheanwo Mwathani, ona mĩhothi ĩno Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ ciumĩte Mwathani moko-inĩ maku, thiĩ na mbere gũtũrathima. Kũrĩ maheana gĩikaro gĩkĩ Ngai Ithe witũ, nĩgetha ũmaririkane nĩ tondũ wa hatĩka makoretwo makĩgerera. Twamahoera Mwathani wĩtĩkĩre kũmahingũra mĩrango ya irathimo ciaku Ngai, na ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ o. Ĩtĩkĩra rĩu Mwathani o ũmwe witũ ũtũrathime, na ũthiĩ na mbere gũtuĩka wega. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Tuwe mkono